Muthi wa mwambĩrĩrio kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩrĩo nduka ĩno yahithũkĩirwo nĩ arũrũngani na kũmĩtiga kĩberi thutha wa gwĩthara na indo ciothe. Njirũ Mkombozi augĩte ĩracũngĩrĩirie kuoya ngombo nĩguo gũcokereria kuona ndararĩ na insurance, akiuga rwarĩ ruo runene kuona thithino yake ya mĩaka 38 ĩgĩitĩka thĩ na ihinda rĩtanyihĩire ithaa rĩmwe. Imebidi nirudi kwa bank nikope pesa na nilipe ile ingine nilikuwa nimekopa. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa sana. Kumbali nyinyi nyote mchunge hizi biashara zote na tulinde sisi wenyewe hata tukisaidiwa na polisi. Augĩte mũingĩ wa mwena ũcio nĩ wambĩrĩirie kũhamũrithia arĩa matharĩkĩire nduka yake gũkũ amwe magĩcokia indo iria metharĩte nacio nduka-inĩ ĩyo. Kwa hendenge vigari itare cia kawaida GSU nendeketi ya kubanga na tokaria na nene ya borithi nice digital city hingo ciothe igakora gwikirangirwo nĩ GSU. Na kwa mwena wa Moro nduka-inĩ ya Capital mĩhang'o nĩ icokereirie ona gũtuĩka rĩu arũgamĩrĩri a nduka ĩno macũngĩrĩirio gwĩkĩra mĩrango ĩngĩ hamwe na kũgathĩka kamera cia CCTV, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ngarama nene thengia ya hathara ĩrĩa matũngirio. Wabata gũtwarwo hathara ĩyo nene mũno nĩ tũrarigwo nginya ona kuongerera nginya mirango ĩno tũrongerera tondũ ĩrĩa tũrekĩrĩte ya mbere ĩrarĩ security njega na rĩu tũhetwo wĩra ũngĩ mũingĩ handũ ha kuongerera stock tũrathiĩ na mbere na gũtake precaution ya kũvamirwo rĩngĩ nĩ andũ a mĩrũrũngano ĩno. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo.